nĩ tondũ ministry no nĩ koragwo ĩkĩrekereirio ũguo rĩrĩa ndaiga ndĩmũhunjia nĩ kuga atĩrĩ Gathoni atĩ ũndũ ũyũ nĩ ta kĩgongona na nĩkĩo rĩu gĩthũkĩte tondũ andũ aingĩ nĩ mararemwo nĩkĩo koguo na kũringana research ĩyo waiga nĩ wega tũmĩthathaũre twethe nginya kĩhonia kĩa maũndũ maya koguo ndikĩna kaũru na mwĩroreri akĩigua kĩgeithĩka mwega mũno makĩria yes nĩ wega gwĩtaũkwo atĩ thĩ no ũkĩrigitĩke no ũkĩhĩtanwo naguo tene na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi nĩ ndariri irĩkũ mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa rĩrĩa report ĩno ĩrarekereirio kana ũthuthuria ũyũ ũrarekereirio what came into your mind nĩ rĩciria rĩrĩkũ rĩokire meciria-inĩ maku reke ngĩkwĩre rĩrĩa ũthuthuria ũyũ ũrarekereirio ũthuthuria ũyũ ona nĩ ndĩronire rĩngĩ research ĩrĩa marekire ndĩnahota rĩngĩ kuoya wandandũku thĩna ũyũ nĩ mũnene gũkĩra ona ũguo rĩu tũronire research-inĩ tondũ rĩu niĩ taniĩ ndĩ mũtaaramu nĩ ũkoraga thimũ nyingĩ iria ndĩrahũrĩrwo ona ingĩ ũkaigua yes ũndũ ũyũ nĩ deeper no menye rĩu thimũ rĩrĩa iroka nginya nĩ atumia marahũra magĩetha kĩhonia kũrĩ athuri ao tondũ rĩu rĩ ũkoraga ũndũ ũyũ rĩ ndũrahota ona kwarĩrĩrĩka wega so mũtumia arageria kũgera kando kinya ngamũria ndagũteithia nĩ ũkwĩra mũthuri maũndũ maya nĩ ũkũhota na nĩkĩo rĩu ndeto teno rĩ ũndũ ũrĩa wokire in my mind ndonire handũ family ũhoro wĩgiĩ population ũhoro wĩgiĩ healthy society ĩthiĩte kũgĩa na ũgwati nĩ tondũ maũndũ maya nĩmo life koguo ndarĩ na kĩeha na nĩ ndathomire research ĩyo wega ngĩgeria nginya compare na communication kana ndũmĩrĩri ĩrĩa ngoragwo ngĩheo nĩ andũ arĩa marahũrĩra thimũ ngĩona ũndũ ũyũ ona nĩ bigger gũkĩra ona ũrĩa kũringana na research ĩyo yes na rĩu rĩ tene kana kũringa nĩ myth kana nĩ ũndũ wanakorwo kwerĩkanaga andũ maikangĩtie mĩaka nĩo magũmagĩrwo nĩ thĩna ũyũ yes na twanakĩona TV-inĩ twanakĩigua mohoro-inĩ kwĩ mũndũ ũrameririe gatawa nĩ wa mĩaka 60 mĩaka 55 no ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ wathiĩ 18 years nĩ mũndũ ũrarĩkirie thukuru nginya 35 nĩ andũ makĩrĩ colleges angĩ me universities angĩ nĩ hĩndĩ marambĩrĩria mũtũrĩre wao hihi no ũkorwo gĩtarĩria kĩhumo gĩa thĩna ũyũ nĩ kĩrĩkũ rĩu rĩ ona nĩgetha tukorwo tukĩigĩra andũ foundation wega rĩ ED leke gerie kũmathaũrĩra wega nĩkĩ tondũ kũrĩ andũ mena ED no matiũĩ twambĩrĩria yes tondũ ED no uge nĩ impotent kana nĩ kĩga kĩa mũndũrũme gũkorwo gĩtirĩ na ũhoti wa kũrũgama na gũsustain kũrũgama ũguo nĩ kuga hena mũndũ wĩ hau nĩ kĩrarũgama no ndarahota gũsustain ona ũcio na thĩna ũyũ wa ED no tũgĩtirĩ na hinya yes gĩtirĩ na hinya na nĩ gũkoragwo na stages na stage ya mbere rĩ he stage twĩtaga latent ha nĩ harĩa rĩu mũndũrũme na mũndũrũme ũrĩa wothe araigua stage ĩno nĩ harĩa aigua mawĩigwi nĩ ta araigua nĩ arenda gwĩka gĩko aigua mawĩigwi macio rĩ agakorwo ndarathiĩ stage namba 2 rĩu ũcio ena ED stage ya kerĩ rĩ tũmĩtaga tumescent ĩno nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu kĩga nĩ kĩihũra thakame nĩ kũrĩ mũndũrũme namba 2 nĩ egũkinya stage ĩno no rĩu rĩ stage ĩno yakinya rĩ ĩkaga gũikara mũno thakame ĩrĩa ningĩ ĩgacoka rĩu ũyũ nake ena thĩna wa ED rĩu stage ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ ũrĩa tugaga rĩu ena full rĩu kĩga nĩ gĩakinya ũrĩa kĩagĩrĩire rĩu nĩ gĩakinya no bado nĩ kĩga kĩrarigoya kehũthĩre kiugo kĩu nĩ kĩrarigoya ũguo bado stage ĩno ya namba 3 ũyũ bado ena ED angĩkorwo nĩ akinya stage ya namba 3 no ndanathiĩ namba 4 ĩrĩa rĩu tugaga nĩ rigid nĩ kĩũmĩrĩirie rĩu ũcio rĩu nĩwe tũngiuga ũcio rĩu ndarĩ na ED na ED ĩno no nginya ĩkorwo nĩ consistently kwĩ mũndũrũme rũciinĩ ima wega hwaĩ-inĩ ima wega
Rocio ni aremerwaga njira ndagĩtarĩ ndĩna ED ndũrĩ nayo. No nginya korwo nĩ consistency. Yani ũndũ ũcio ũkarema nĩ tondũ nĩ ngũkorwo ngĩra andũ nginya stages icio tondũ kũrĩ mild nĩ kũrĩ ũguo. Yes. Severe. Yes. Na thĩna ũyũ rĩ wambagĩrĩria harĩa ikũrĩro-inĩ. Thĩna wa ED kaingĩ rĩrĩa maũndũ maingĩ ona nĩ ũgũkora hatirĩ ũndũ genetical. Koguo ti ũndũ wa kũgwatania, ti ũndũ wa kĩbamĩrĩ. Hatirĩ. Kaingĩ nĩ ũgũkora hatirĩ ũndũ hereditary kana ũndũ wa gĩbamĩrĩ. Nĩ mũndũ kĩũmbe. Na causes cia andũ ethĩ nĩ ũgũkora hena tofauti kidogo na causes cia andũ arĩa maikĩtie tũmĩaka. Ta rĩu research ĩyo rĩ ĩraigaga ũmwe out of 10. Ĩyo nĩ 10%, right? No ũngĩthiĩ mĩaka 50 research ĩngĩrega gwĩkwo no ndĩagĩtwo nĩ Camry yarĩ worldwide kind of a research. World Health Organization. Yaigaga andũ arĩa mena mĩaka 50 50% mena ED. Nĩ nuthu. Ĩyo nĩ nuthu. Na ĩthiaga ĩyongereire 70 years. Andũ arĩa mena ED ũgakora nĩ above 70%. So nĩ thia no tuge nĩ thia no kũrũ no ningĩ rĩ kũringana na ũrĩa tũraikara mũtũrĩre ũyũ wa thikũ ici rĩ nĩ ũgũkora ona andũ aya nini rĩu causes ciao nĩ tofauti mũno. Yes. Na kũringana na ũguo wagĩtarĩria o ũrĩa mũndũ aragĩthiĩ agĩkũraga tũtiumĩte he mbeũ njĩthĩ tũtiumĩte hau tũngĩmeta mbeũ njĩthĩ tũtiumĩte hau nĩ tũgũcoka ho nĩgetha tũmenye thĩna ũyũ na ũrĩa ũngĩrigitwo na mũndũ ndagakue naguo. Kuma mĩaka 50 uga 50%. Ũndũ ũyũ ũkaga na ndwari tondũ hau niho ukora arthritis nĩ aingĩra, cukari nĩ wambatĩra, ena high blood pressure. Maũndũ ta macio nĩmo macũngagĩrĩria andũ arĩa mena mĩaka mĩingĩ rĩ kaingĩ nĩ ũkoraga nĩ hormono. He hormone ya bata mũno ĩtagwo testosterone. Ĩno hormone nĩyo ĩteithagia mũndũrũme akaigua desire. So nĩ ũgũkora hormone ĩyo ĩna issue ĩthĩ mũno ningĩ makĩria. Ningĩ rĩ tũingĩre mĩrimũ mũrimũ ta cukari ũrĩa ũgũmĩire arũme aingĩ mũno. Ũguo mũrimũ ta cukari ũthiaga ũgathũkia nerves. Ũguo ĩyo rĩ no tũmĩtire neurological issue tondũ ĩyo rĩu ĩgũthũkia nerves. Na ũhoro wĩgiĩ ũhoro mũndũ mekĩga kũrũgama rĩ nĩ communication ĩtũmagwo kuma hakiri ĩgatũmwo ĩkaiga rĩu tissue cia kĩga kĩa mũndũrũme cikanjia rĩu gũtũmĩrwo thakame kũgerera artery kana mĩkiha. No rĩu rĩ tondũ tissues nĩ thũku rĩ na nĩgetha mũndũ understand nerve nĩ kĩrĩ mĩrĩ ĩno itũ rĩ nĩ ta ĩtagwo cobweb. Nĩ kũrĩ communication yithiana. Yes. Nĩ kwaranĩria. Rĩu cingĩthũkio nĩ cukari nĩ ũkoraga rĩu communication ndĩrakinya wega. Breakdown. Yes. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũrũme ũrĩa wĩkĩtie mĩaka ĩgakorwo nĩ kosi nene mũno. No rĩu ningĩ rĩ kwĩ mĩrimũ ta gũteng'era thakame, high blood pressure, mĩrimũ ya ngoro. Na kaingĩ nĩ ũkoraga nĩ ĩranyita andũ acio maikarikie tũmĩaka mũno. Nĩ kũrĩ ndawa makoragwo makĩheo. Ndawa ici rĩ cia ndawa rĩngĩ mũndũ ena pressure rĩ bado side effect ĩmwe rĩ nĩ maũndũ megiĩ ED. Koguo andũ arĩa maikatĩtie tũmĩaka no makorwo maũndũ megiĩ diet bado no maracangĩra. No kaingĩ ũgũkora nĩ hormone na mĩrimũ teno nĩwe magũmagĩra mũno makĩria. Yes. Tũcoke hau ũkwambĩrĩirie ũmĩtire testosterone. Yes. Ũndũ ta ũcio. Yes. Tũmũrĩke hau ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩyo. Nĩ ũndũ ũngĩhota gũkĩnyuĩrwo ndawa kana tatarĩria na njĩra ndikĩru. Reke nyambe njuge ũũ na tondũ ciugo ici nĩ nditũ cia ũrigitani. Yes. No tarĩrie nĩkĩ ndũĩ mũndũ no igue testosterone nĩ mũkiha. Nĩ ũndũ ũraumana na thakame. Nĩkĩ kĩu. No reke nyambe njuge ũũ Gathoni, he ũndũ ingĩenda kuga rĩu ngwaria as a sexologist. Arũme
na tuthikiririe point ino wega ni tutigei go force Mary leke njuge o by nature na ndĩrenda rĩu gå compare na atumia ndĩrenda gå compare na atumia nĩ tondũ he ũndũ tũrathiĩ tũgeka na tũrenda gũcokia maũndũ megiĩ kuonana kĩmwĩrĩ thĩinĩ wa family so he ũndũ njugaga na atumia nĩ kũrĩ changes macenjagia no rĩu tũtiaragĩrĩria libido ya atumia twendaga gå focus mũno na arũme no thĩna wa atumia nĩ mũingĩ kũringana na arĩa njarĩtie nao gũkĩra arũme na rĩu rĩ mũtumia rĩrĩa ikaikia tũmĩaka rĩ nĩ kũrĩ indo twĩtaga atrophy kĩga kĩa mũtumia nĩno nĩ maũndũ mokaga na ũkũrũ na nĩkĩo rĩrĩa ona tũrathomithania maũndũ megiĩ kuonana kĩmwĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ advanced tugaga gũtirĩ hĩndĩ mũndũrũme wa mĩaka 70-60 ũrenda gũtuĩka too passionate kana gũkorwo atĩ ũrenda rĩu kĩga kĩrĩa kĩrũgame ũrĩa kĩarũgamaga na mũtumia nĩ acenjetie onake na nĩkĩo ũrakora atumia makaigua ũgwati magathama bedroom nĩ tondũ rĩu match energy nĩ ĩrarega kũ match so onogo no tũraria maũndũ maya rĩ he mĩaka ĩgũkinya ngaiga tũtukanie energy high energy na low energy maũndũ-inĩ maya nĩgetha ũhote kũmatch mũtumia nĩ tondũ ĩyo nĩyo process ũguo ũkũrũ-inĩ rĩ rĩrĩa twakinyia mĩaka 45 50 60 hormone ĩrĩa nĩ ĩgũthiĩ thĩ onongorwo kwĩna remedy rĩ nĩ kũrĩ remedy wakinyia mĩaka ĩyo ũndũ ũrĩa ndũka expect atĩ ũgũkorwo rĩu wĩna performance yaku ĩgũcoka ũrĩa warĩ mĩaka 30 mayo nĩ mathia macokete thĩ tũgetĩkage ũkũrũ nĩ mwega ndĩmwe tũgetĩkagĩra yes no ta ũrĩa mũndũ aragia mũhũyũko mũingĩ wakinyia mĩaka ĩngĩ yes twĩtĩkire na nĩkĩo ũrona athuri aya mena mĩaka ũrakinya handũ ũgatorio nginya nĩ ndawa ici na nĩ inyuĩtwo mũno tondũ nĩ ũrenda kũgeria ngũrũ ĩrĩa wakoragwo nayo ĩkorwo ĩrĩ oho koguo ndĩrenda na nĩkĩo njĩraga nĩ wega Gathoni rĩmwe nyenda kwĩra andũ ũrĩa gũkĩrĩ nĩkĩo njĩraga arũme maririkane na tũrarĩrĩria ũguo tondũ nĩtũgũcoka research ya andũ aya ethĩ nĩyo hehĩre mũno aya maikaingĩtie tũmĩaka rĩ ndĩrenda kũmomĩrĩria kuonana kĩmwĩrĩ to nginya gũkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ intercourse ona outer course kuonana kĩmwĩrĩ nĩ emotional koguo mĩaka ĩyo ikangĩtie nĩ tũgeriei mũno gwĩtĩkĩra onogo no tũrenda ndagĩtarĩ atũhe ndawa wĩthĩ ũrĩa nĩ hinya ũcoke ũrĩa warĩ ndingĩenda gũkũhenia nĩguo ngwenderie ndawa yes na ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ ndawa rĩ mũndũ agĩthi kũgũra nĩ tuona effects cia ndawa ici nĩ tũiguĩte andũ aingĩ makwĩrĩire mĩkawa-inĩ tondũ nĩ ũndũ ũgĩkoragwo thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria hihi nĩ ikoragwo iregulatetwo ũndũ atĩ we ũngĩthi kũgũra nĩ ũkũrio ciũria nĩ ũrio kana wĩna blood pressure kana wĩna mĩrimũ ĩngĩ tondũ kwĩrĩkanaga arĩa mahũthagĩra nĩo makorwo mena mĩrimũ ĩngĩ matekũmenya ciatukana mũndũ agakua rĩu ũkoraga thĩna ũrĩa wĩho rĩ ndawa ta icio no ũgũre zikoragwo irregulated ũguo ndawa ici kwanja cia supplement ici wona imwe na nĩ ndawa nginya ũngĩ access even online apps application ici cia online na nĩ ũgũkora nĩkĩo nginya andũ athĩ marasi access kana makenda kũgeria nginya rĩmwe ũrakora mũndũ mwĩthĩ ndarĩ na thĩna no nĩ arenda kũgeria nĩ gũkĩgeria nĩ ũkũigua kũhũrĩra niĩ ndirĩ thĩna ndagĩtarĩ no rĩu rĩ nĩ ndĩrenda kũgeria njigua ũrĩa hegũka so maũndũ maya rĩ reke njuge no rĩu thirikari nĩ ĩraingĩrĩire after incidents kana kuona maũndũ mahanĩkĩte andũ magate muoyo rĩu nĩ ĩraingĩrĩire na he imwe kũratuĩkire ndũngĩcigũra ũtarĩ na prescription ũguo rĩu thirikari no ĩrathiĩ ĩkĩrĩte mũkana nĩgetha andũ aingĩ matige kuona thĩna ũyũ nĩ tondũ rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma andũ makorwo makĩona thĩna ũrakora ndwĩkĩtwo the cause cause nĩ ĩrĩkũ cause nĩ obese obese nĩ kuga rĩngĩ wĩna weight nene ũritũ mũingĩ mũno cause nĩ stress nĩ tondũ angĩkorwo cause nĩ kĩndũ ta stress rĩ we ndũrenda ndawa ũrenda kuona therapist
angikorwo kosi nimo okay. Andu matengagirira haria matamenyete kihumo gia ni psychological ni physical kana ni tissue so ni wega twethe diagnosis kana twambe tumenye niki kiratuma mundu uyu alemererwo nigetha riri observation wathie kwe urologist ni egukorwo akirora kuringana na kindu gitagwo physical examination na ningi kwaraniria nawe amenye history yaku ikoretwo ihana atia koguo ri ningi ni ukuria kana henda urahuthira tondu ringi urakora muthuri ena thina wa ngoro agacoka akenderio ndawa angi makahuthira dosi uri etagiriire thakame igakorwo riu ni ya mutengeria muno no umenye gutiri ndawa ici itari na side effect angi ni mekurio ni mutwe uru muno angi ni mugongo so ni wega ndawa ici nyingi ti regulated no thikane yanjitie gwikira mukana koguo ni tuthiete to the right direction. Yes. Ni hau kabere ni ugutaririo ni ukuite ni ugukorwo ukitaririo horo wigie murimu uyu wi stages na ni kuri mild no ko gitariria mild tucoke mild ni ndwihiriire muno na he severe iria wihiriire muno tukianjia na mild mild tuko tukiuga thiini wa mageria 10 ma kuonana kimwiri mageria 7 ni successful matatu magakwama so I come hold on ni tugucokereria mageria 10 7 magakwama mwiroreri ni tugucokereria mageria 10 matatu magakwama matatu magakwama twitikirie twambe tuikirie oro hanini ni tugucokereria na Dr. Waruino ndugagithi kuraihu.